Taveta moyuthi otainywe uraikara keyuri atiriri aria mararia tondu maumite Nyandarua maumite Laikipia maumite Kiambu maumite kuria kungi ati maria ndeto cio iria maria ri wathukana gukunja ome ucoka micii yao mahingure TV maikarite ona matiraigua mbu ya kunako no ithuĩ twĩ na kuria nja nĩ ithuĩ tucoka kuhurwo tukiingatagwo makaigatwo mathukuru munene wa mathukuru macio mothe makaigatwo ciama-inĩ nĩ koretwo ciama-inĩ ici koguo mukiaria maundu maria muraria mwika maundu maria mureka mukaririkanaga onaria mena kuria nja ngiona kamwekega gucokia kiuria kiu ri njokerere uria twari ngitira mbugo yo uguo o hanini tu ya twari thigira wa ithegi State House kuona munene munene ni aretete yuthi ngiri 3 kuma kundu na kundu all the regions kafira ciothe no yuthi e Jubilee moyuthi we Jubilee no kafira ciothe moyuthi we Jubilee no kafira ciothe bururi mugima na akiaria ni araugire kindu kimwe na ndiraigwa kia hutia ngoro citu muno na ungirarorire excitement irari nene muno no ni tondu wa kiria araugaga kuma ngoro-ini yake arauga kuma 2017 yes andu nitwakenaga Jubilee Party nitwagishinda nowe ari na very hard time kana kahinda karitu muno kugeria kurehe uthina mbere na maendeleo tondu kiria bururi-ini wagayukanite na gugakorwo na people's president na the actual president riu niwe na riria mekire handshake na Right Honorable Raila Odinga gugikorwo na thayu mwega na gugituria ati akihota kuhetuka riu aheanaga story uguo athia kundu ta kwenda kundu atangiaingirire guku Nairobi no ikirio nginya mahiga tondu icio cia zones cia ODM na hau niho na niona acio nio magifomete the people's president no riu arauga kindu kimwe tondu niwe uwe uria arahotire gwika development anyitithania bururi na kwagia na thayu arauga nikio marokete na makarehe na kana marenda guform Azimio la Umoja movement na Azimio la Umoja movement arame back niki tondu ere as a result ya thayu ria ahotete ku experience kana ahotete gukorwa kiona na akahota gukorwa gika development tondu wa thayu ucio warora tari utaithwe ni twari ho 2020 Jubilee tondu twagethanire na ODM ri ni twarumanaga muno na andu akuria Lakeside tugakorwo tugishinurana tutingiaririe na mujaruo kana tutingionanire na andu acio biu no tha ici turacemania na ona nio turahurutahira nao kaingi ni undu wa that unity igite na urumo ucio ugite ni undu wa Azimio la Umoja na gacoka ngauga atiriri muyuthi uria wi kundu kungi in those other regions munene wa bururi kiria arenda amuhurunjuko kuria mariri matikaigwe makimaka na nikio mabataire marore muno niki kiu mara support wa mbere mugikuda kenderio guoya tutigwetikira na mbeũ njĩthĩ ndĩgetikire ati bururi uyu uhie ringi noguo gwathire 207 tondu kwaheana ni uraririkana 207 kwahea nikio kuonekire issues cia youth itire ndumbuye gukireherwo kiria National Youth Council nigetha erore maundu ma youth eke research maundu maria makoretwo magithinia mu youth koguo mu youth haria riri undu uyu urareho ni munene wa bururi tondu nionete na heragwo muthuri wikarete rionaga riugukira kikuria gacumbiri koguo munene wa bururi tondu niwe wikite kiratu kiuri na niwe uramenya haria kirahihinya ri nionete akamenya mugikuyu tondu ni president wa andu othe akamenya mugikuyu we Eldoret mugikuyu we Kisumu mugikuyu we kundu na kundu kungigia haro ucio niwe munene wa bururi araririra tondu akuinuka ku na country kiria kihori hatibataire gukoragwo ona ati wathie handu tari undani ndigikara Githumo tondu nyumite Nyandarua ndibataire gukorwo ndathie Githumo ri kuu ni mucii tondu ithuothe as a country it is our home Kenya is our home koguo ndeto ino ya kuga kuikaraga na heho ni ndirenda kwira mbeũ njithi matigetikire kuthukio hakiri ni atongoria aya tondu kindu njokete kumenya ni riri atongoria uyu ngirora tuhwa-ini makoragwo hamwe ona miena mengethaniro no ithwe mbeũ njithi nitoka tukerwa atiriri ndukaririo uria ni wa fulani no ni ndenda njire youth na ndimahoe muno na kitio like this time to thikiriria ideologies ukarora ukona atiriri
eno azimio murareherwo metha-inĩ rĩ niki giki kiho tutie guthikiriria ati kuvuruga rora atiriri bururi uyu witu ri ugukinya ha in the next 5 years biashara no wajitie Githumo ri in the next 5 years ri ni gukorwo kihurunjwo ni undu wa haro ni undu wa elections mucio uyu wajitie kundu na kundu ri ni gukorwo kiingatwo twike IDP nigetha guoyo guo turi naguo ati makauga tondu we safe uraigwa we safe kana uroretwo niki urahota kwaria maundu maya ri kindu tuonete ni kuona mbere tondu no ugite ni guturanya no ni guturanya Ndarwa ri no ugite maundu matingicenjia in the near future ndikore kundu kungi azimio yoka kwanja uko ina wari exactly ugukorwo githie ginya Githumo ta mucie nona ukaingira na uko Eldoret ginya Rift Valley regions icio ungiona tia kuhengesa hau ngaidoro kae mundu koguo ri ni matige kumaka ni ngumuria atige kumaka muno na marore njire no turathie ya unity the first thing ni ku unify the country na ni tukoretwo na gikundi getagwo National Notable Youth Caucus National Notable Youth Caucus turakete ona turari na breakfast meeting tondu twikarire thita atongoria aria notable kana atongoria aria tukoretwo in the youth space notable ni atwagwitoma notable gwetoma na mundu ureciria na ideology na githomo ti gufuata tu ondu uguo blindly tugita andu nginya UDA na tugika mucemanio ha Sankara na ndenda kugeithia jeshi tukoretwo nayo hau Alex Matere hena Denogen Captain Denu hena Hezena hena mwiretu gwetwo Michelle Oshonia ODM different parties hena Jerry Maina kuma Kirinyaga ni UDA tugacemania tugathondeka maundu kiria a meeting a breakfast meeting na tukiaria muno itoika ni muonire tukiaria muno maundu megiriri uri ithue regardless of your political affiliation kana hari uri politically ri ukuhota tondu thina wa muyuthi we hasra noguo muthina wa muyuthi weke we Jubilee tukuhota ria kwihatiriria utongoria-ini nigetha na tuhote go create a way tondu we have common problems tutabe ujithi giario horo wa be ujithi we have common problems kuringana na ono gutigo kumatania ni kiama kiriko wina kio na tuginya tugisign tukirona maundu ma voters registration uria tungiteithania maundu ma kuiga thayo wa bururi uyu tondu reke ngwire ni ithue tukuaga be ujithi ni we kuaga be ujithi ni we teaga mawira ni we teaga kahinda ga kurikia cukuru guthoma na riria mundu ucio akathie gucaria kiria kura kana gucaria utongoria akorio wari kumia kendo ndungiaciaririe mutumia uguo turarora issue ya family issue ya resources tugikara thina tukiuga atiriri this time round youth ni tuheane itio ni tutige siasa cia bara ni tutige siasa cia irumi ati dige comment ka undu haria Facebook njuge ka opinion yakwa mundu wana kuguo atokete kunuma riu tithe twina thina muno andu azimio wandika ka undu Hasra Nation yatengerire ni akuruma na ni ndauga atiriri tondu turi andu athomu na country no tu ni tura next time ugakorwo twi kundu kumwe aiko ni ODM turaikara na metha-ini ri nduhegite yo tha ici ndina maundu makwa ndigakorume na ndukanume turore ideologies ndogamiro hau taboro kamera hau jenga muthuri wetagwo Josephat ri heke uria tumuririe tuiguire ta mutai na ruhonge rwa mbeu njithi ta inyuothe muri Hasra Nation na muno muthingi wa economy twakuria kiuria kihuru muno bottom wokire ata witwika maundu mari bottom tondu riri mutongoria wanyu ri is a principal assistant kuri mutongoria wa bururi na ari ogiteini kwa ihinda riri na mwena nginya bunge mario bunge uria turakiuga ona rangi makiri mwena wa Jubilee na kuria kungi kihonia ni kiriku kiuria kiega no he kindu gitagwo right to reply kiuka he kiuria gia tondu kuringana na uria Shasha Maria mena Steve roho wao no Hasra Nation Jubilee ni wira mari ndauga uguo ni undu wao mathina mau mothe Steve araheana ni maumirira ma thirikari ya Jubilee ira twacagurire na tukameikaria miaka ya kwigukinya 10 tutikoretwo na thirikari igiri ithuĩ tuwe mugathe wa bururi ni President Uhuru na munini wake ni William Ruto mathina ma turagerera twita bururi itone wega twatua kwaria cararuko wega wa Kimuri kirarora nigetha tuone maiha na kihoto kia
na tucira na kihoto na gituhinyagiriria tondu campaign citureka ni njaga muno no tumenye turaneana miaka itu 5 tukagĩa na maumirira mariku uhoro wa cukuru kuga cukuru ya Mang'u iheo andu a Thika peke yake cio turauga akihurunjuko agikuya itu mena ndi na Mombatha na kuria kungi na mekwirwo marehe ciana cia Murang'a na Nairobi tikihoto Kenya ni ya mundu wothe otoguo turauga ati ogone shasha nda kuruta wira handu hothe ni agire gukwa kiruta ono goni horo wa cukuru all devolved function thirikari ya irogo serve hari ori so long as you are within the boundaries of Kenya koguo ni tukwendwo twimenyerera muno miari ire turaruta tondu kuo ni kwanjia kugayania na niguigwite Steve egiritania no horo wa ukorwe baruthi wa thayo no ningi ukaigua ni enda kugarura mwario kuga ati matigetikira Hustler Nation yo thirikari yatha ule tondu nturaiguire hindi gicabina cege nake akiuga ki matigetikira Hustler Nation yo thirikari undu uria wi bata ni andu mambie gutia katiba ire twinayo na ni hindi IBC na mawatho maria twinamo nigetha twambe tumenye ati muri undu uria ukahota kuga uria gwathana bururi uyu tikamanya kana nderitu eta mutongoria kana uria urugamite ni muikia wa kura na maumirira ma muikia wa kura ni mekwenda gutio kuma he MCA all the way to president iyo niyo gospel ya toiro ko tukiaria tondu hau niho thayo ri nigetha tuiguithanie na turia gitwenjaruo twigithi twigikuyu tugiikara Kiamba tugiikara Mombatha o haria turi Kenya tuikie kura na tuinuke tuthie wira thirikari ire ya murwo na uingi wa kura iturugamirire guthie na mbere hau niho twagirire ko tukirugamira keri UDA tuna youth congress eko iho na tuna tongore ingi muno anino na mamo Amaina Karobia Kevin Kiarie Gojiri wa Kariuki ni andu ingi muno tukoretwo tugicira horo wa youth na kugeria gutindika agenda cia youth nikio raigwa nginya horo wa bottom up ni haria noe utuikaga ukumena mundu ndungiona wega wake bottom up ni kuga ati twenda guthondeka economy kuma na thi how very easy mathina maria tukoretwo tukigerera twita bururi na andu anini na ithuĩ nĩ turuta we are the largest labor force nĩ turutaga wĩra ũrĩa mũnene tutihotete gũkorwo tukiona mawĩra thirikari-inĩ tondũ thirikari ndĩngĩandĩka kila mũndũ koguo no mũhaka thirikari ĩmenye ũrĩa kũrũgamĩrĩra ũhoro wa biacara na ũhũri wa biacara wambagĩrĩria na capital utarĩ na mbeca cia wonjoria ndũngĩhota kũruta wĩra koguo kĩndũ kĩa mbere pillars cia mbere cia bottom up nĩ kĩndũ gĩtagwo access to capital tugerie gurehe mibango iguteithia tugũigua biashara fund youth fund no tuticionaga ici cikorwo nĩ ciama na kihoto maundu maria mekirwo na mibango ĩrĩa iho mundu munini mwanyitana mwe group kana wĩika kũringana na mũbango ũrĩa wĩho nĩ ũkũhota ku access capital ũhote kũruta biashara yaku ũhote kwandĩka mũndũ ũngĩ twanjie gũkũria economy agenda ĩrĩa ĩho thaa ici it is a bottom up economic model no andũ mauga bottom up magakinyia hau it is an economic model ne formula ya kugarura economy itu ya Kenya tutige gukorwo na a few corporate ati nicio cinyitireire economy na citirahota gu sustain economic demands cia bururi witu citirahota gutuhe wira ukuhota kwandika utugo tuthomete because etagwo we are generation X ni tuthomete muno ihinda riri Kenya ihinda riri niguo ina andu aria aingĩ athomu mena skills cingiruta wira no matire na mawira na matingiandikwo maiganire so we need to have businesses turehe nginya investors mekuhota kurehe toguo raigua horo wa one county one product uguo na makueni meko horo wa maembe iyo industry ingikura ne gukuria economy itura riu so access to capital ni kindu kimwe undu wa keri taxation ni iguru muno uni nene maga ndi murimi no fertilizer na pesticides urakora tax ile urariha ndungihota gu sustain profitability ungigena one bad season kimera kimwe tu niyo wosi na miaka no inuka riu tukauga atiriri ni tukwenda turehe subsidy thirikari itige kuhura biashara na a Kenya thirikari iteithie a Kenya gukuria bururi na nikio kuona Gibaki economic model ya Gibaki yari njega tondu yari bottom up ni arehire horo wa nduthi a very simple industry no go ikoretwo ina mathina mayo no ni rehete job creation in millions na family nyingi cia kwa no karikana kana wari minister hindi family nyingi kahota wikatea kwirugamia riu tukauga atiri ni tukwenda to tap into industrialization tunyihie ginya import tutige ku export raw material twikire value addition nigetha mundu ari makahwa kana masanire onongo no tukwendia nje tono muhaka turute wira ri murimi ri ari ho ciringi 30 niki na kuria njaka radio $3 ni $300
hau niho bottom up tukomete tukauga atiri hariri o tugithia na mbere naguo kwiragwo ungienda kumenya thirikari yo iroka uria gukaiyo ra manifesto yao koko kwanagia na youth fund yes kwanagia na fund icio ingĩ ciothe cia youth na women na people with disability uwezo fund icio ciothe no hau itanga ici no cio iroka ikera youth mwivange andu twendi muthie mwandikithie haria mujoere mbeca anyita naguo maundu maya turari horo wamo ma fertilizer na kiria kingi o Kenya ino fertilizer ego kana container tukona mundu ni itirira fertilizer ni aria fertilizer yathira ya yes no atirire tutekurora muno nginya president uria wi hari igururi itugikirora MPs aya tondu mawatho mathondekagirwo gutire president uthondeka watho mawatho ni kureherwo arehagirwo hana ni odori atiriri ni twari horo ithwe ni ithwe remi twe agikuyu ithwe ni ithwe ne iria ithwe ni ithwe ne kahwa ithwe ni ithwe ne masani mahwa ma ben ko pirate na mwisho ithwe no ithwe ene ohoro wothe haria turira andu aitu rekei tuthure andu mena wigiririki itari nguru ire iraigirirwo metha iguru mundu gucoka guthie guthondeka mawatho bunge tondu turoranirwo haria hati o murengo wothe kana ni Azimio kana ni Jubilee kana ni kuria kungi kana ni UDA o the mararongoreria mutongoria wa bururi hatiri mundu uraririkana ati mutongoria wa bururi wira wake ni mawatho maya marithondekerwo bunge ndikanywe ni nywe murarora kuma hau ati we urenda gutwika MCA uthie kuria Kiambu naguo ya o wathi Kiambu ri ugwikatia ni ati uguthie gucenjia tigana governor we na ma MCA maria mangiri niki mugucenjia thiini wa bururi wa Kiambu hau neho ngukugweteire tukiambiriria twanjie ku realize kana gutaukwo ati utongoria ni industry o toria wonaga uhoro wa kuruga uhoro wa kurima ukorwo wina ikiro cia gwika atia kuruta wira uria tondu thina uria twina guo munene ni andu ni marariganirwo ati president aigira tu ogwatha bururi otoguo auga ni mawatho hena mawatho ma county hena mawatho ma national koguo twakinya ni guikia kura ri uikia wa kura hinya uria munene wina muikia wa kura no wagire kuyuria atiriri wira ndirenda kurutirwo ri ni uyu na andu matagukwo mawira ma MP na ma MCA ni matatu guthondeka watho ukurugamirira kuria representation bunge na ukirehe kurugamirira maundu maria marehwo ni thirikari oversight ti guthie kwari horo wa kurumana kana kunegena thina uria wiho ni ati ciama ici ciothe urona ciama nyingi cithondekagwo cita ngari cia gukinya githurano giathira ciama igakua na nikio na hau andu makanjia kuga atiri ndarutire kiama wira muno ni ta favor arekwo ati ni nominate it is not a favor ithu andu anini ni right tuko tukiheo ite icio tukire andu 70% wagituika ati andu 5 andu 10 nio marugamirira youth turario haha na thikari ya Jubilee ikihe mudi award gite kia youth gite kia sports riu ni tukwenda tutie kwaria na miena yeri kindu kina bata ni andu macagure mundu rataukwo wira uria kwa kiruta bunge ria rathie ya county kana ya national tucoke tume hau turore kiama tondu otoguo wauga president wakwa na ihinda iritu muno aikorwo atari na ma MP aiganu thiini wa bunge one na wendo wa kurutira andu wira na kuhitukia mawatho aikorwo matirahota gutwarithia agenda ya thirikari neo kwena ihinda iritu na ngucokie handu hanini riri ni ituika twina rio na ni wega andu Azimio mataukwo toria ndiritu ataukitwo na akarora muno witu wa Hustler Nation na maitho meri ngai amuteithie twagire wiyathi 1963 o miaka 20 ni tukoretwo na ituika tondu generation iyo yagimana na yarahuka ni irenda na okuga ithu tungienda gutwarithio tugikinya 1982 mundu uyu marenda guturehera atuike president ni ndire kugarura thirikari the attempted coup after 20 years almost cia independent tukiuma hau uyu ka generation ingi tugikinya 2002
tukiinukia horo wa one party system tukigia na ugaruruku wa bururi riu ningi twi haha that was a constitutional moment riu ni twaigira an economic moment na gutire mu Kenya thaici uramba kwiyuria demo kabira uri kurusini mundu othe aramba kwiyuria nguri yake na gwika atia wathomithia ciana ciaku nini caca nawe ni athomithia andu akera maciaranirwo nao ithuĩ tũrathomithia arĩa tũthomete ithuothe no mũndũ ũyũ ũrĩa acoke ikare hau mũciĩ nĩkĩ tondũ ndarĩ wĩra ũrenda kwamba kũmenya nĩ wa kabira ĩrĩkũ kana ũrenda kũmenya ũrĩa gũtwarithia mũtũrĩre ngera andũ na mataũkwo especially andũ anini nĩ tũtige kwanjia kũgayania na ũhoro wa ũkabira nĩ tũtige kwanjia kũgayania ũhoro wa matũũra kũrĩa tumĩte ona kĩama nĩ gĩtige gũtũgayania nĩ tũnyitane tũmenye atĩ tũtarĩ na thayũ bũrũri-inĩ ũyũ economy itũ ndĩngĩkũra tutari na economy bururi-ini uyu ithuĩ enyewe turarongoreria uko turi athini miaka ino iroka mbere njira ya kugarura maundu maya ni twitikire gucagura andu kuma thi nginya iguru na niyo ni njiraga andu ya Azimio ukatie kuhura bottom up tabai mutwire inyu muratwirira ki nigetha muiki waku rahota kuringithania atue matua informed na uguo bururi ungiteithika Kenya ni nene gukira Kamanya gukira ona president ira twinake tondu Kenya ni itu ithuothe ni mabururi wa gikuyu twikuo na tutingĩogitĩra na kwĩgayania tuikare twĩika tondu korwo nĩguo kwagĩrĩire rĩ tutingĩrĩ na presidential candidate tutirĩ ũngĩka atĩa na kura no mũhaka tũikie bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere mũgathe witũ katiba nĩyo ĩrauga ona ti niĩ rĩkia ũinũke ũcio nĩ watho ena right eta mũkenya nĩyo nĩ njugaga kura yake nĩ kura milioni 1 ũguo arauga ara support baba aramuhe minimum milioni 1 ya kura tondũ nĩ arĩa andũ ake na mamũrũmagĩrĩra no nĩ etĩkĩria andũ matue matua mao nĩo kĩuge areciria arona aikarĩte na angĩenda ũũ no akinyie hau ũguo marauga atĩ Hustler Nation matingĩtĩkĩra we thirikari tũtikwenda ũhoro wa ngũĩ kana kwenda kũiya gĩthurano nĩ tũrĩgwĩta Kamanya ũguo na twathomire rĩa gĩthomo kĩarĩ bata wa mbere no nĩ mũno kũrora mwena ũcio tondũ no ndore ndirikane Goldenberg no ndirikane Rad Clashes ndari o hagitangatha tuna njega 2007 yes in fact ndari kiamba ni mwenye tware ko nie ona gukimu twi studio kugo sore kugo ukitugeria hau ne tukuririkana tuikara tukiririkanaga muno ni gutwegeka muno no hau tutikwenda muno ni jitikite itwikanire njega president yake ino ka hatirwa andu othe kumo kwanyu is a principal assistant tiguo niguo kana tiguo na itwika ndigwiciria njega ndi kindu kigeni tiguo itwika tugwa itwika Kimuri neweherie njega na nditu tiguo akoto ti succeeded ithuĩ rĩrĩ utigo gĩtukate njega gĩosa gĩtendo ta nditu koguo twari horo yĩgĩ itwika weke tuke kuri we Steve tugĩtiriha tondu gũtira tũratiriha oro yĩgĩ maundu ma mothe marĩrĩ kurerwo andu arĩa makumetie ungumania ate mwena ũmwe wa njega wa urora kuma kwĩragwo atĩrĩrĩ ruruka rwa Kibu ati mwena ũmwe no urorire tu na mũng'ũng'ũ tu wa ungumania age nao mwena ũyũ ũngĩ ati nĩ mararwa hau nĩho bũrũri ũrĩ no gakora ona harĩ ũhoro ũyũ rĩ harĩ mũndũ na ndiũĩ kana nĩ andũ njega mokaga o hĩndĩ ya gĩthurano hamca citũ maikahaicithio ndova kana korodel tukaciarĩrwo kĩndũ gĩtagwo igege reke to describe kiugo kagege gĩokire gĩkĩrakaria mũno no tuongere kĩndũ kĩngĩ njega he kagege he kĩgege ona igege capacity ya kwaria either kana National Assembly kana Senate kana nĩ wakeno kiugo horo ĩngĩ Hustler yona nyuma yake kiugo horo wa Azimio no mweri wa enana mwisho timo giko gakorwo ho njega no turio ne manyina mao ka machetwo ni agiko batika kwa mara iko nati thirikari yo muge kuyu gukaringana amuite akarwa njega tutwagerie gwetha tukamaga riu ni haya tuguthura tondu andu ano mageithanie mari hamwe 2007 na nimekuwa na ciama very strong hana no mutie na kiama kyanyu ni ciama ciage na kwira gwatirire Steve no ko ndũĩ kũrĩa kwanyu ndiũĩ kana mũrĩ Agĩkũyũ wega te mũruĩra kwene ndomaga twahe ũkorwo kũrĩa twerekeire nĩ kũritũ makĩria
Steve okitiri ha tukire kene horo ama ogo my friend hauge ne guko kindu gitagwo right of reply augire horo wa ndibarothi wa thayo na ndirakienda kwendia thayo ndimwira thayo ti hindi ria wathi kugitigithania andu makirwa ona ria andu mena ngaragu ri matikona thayo koguo no nginya tugitire thirikari ire roka kana ria kuingira nigetha ikone thirikari kuhota kuhe na andu itu irio andu meko magikara wega ucio niguo thayo turetha thayo ti hindi ria kwina mbara ona ria kwina thina wa irio kwina mathina mangi ndio makao matari na thayo njoke njuge nyo muririe kiuria kiega muno wa Kimuria no watwarire no autire bottom wake no watwarire autire top akimitwara bottom tukinyira bottom ko no watwarire bottom no watwarire buri yo bottom tone marakienda kuuta bottom magtware up ndinaigwa gitariria no ntukioenea ndaigwa gweta horo wa golden bag na maundu maingi muno tuge andu aria me muono ne marari horo wa industrialization muno makari horo wa agriculture makari horo wa ki no ni toy wega fiu riria policies cia thondeko thaici tuna minister wa agriculture Reto Munya thaici arati dai kunguriro ni aremia Mount Kenya region na ntoe na minister wale umite na kule gwitu etago Mwangi wa Kĩũnjũri na turaga huragwo muno ringi ni arimi thaici twina minister urakunguriro muno ni arimi aya makieri horo wa ati turenda tucenjie bataraitha gie anga maundu mangi anga tutige importation riria thirikari no ya Uhuru wa Kenya thera korwo wika maundu mayari no marathia maka insight andu itu nya makima makauga ati thirikari ya Uhuru ni rathukiria andu biashara thirikari ya Uhuru ni rathukiria andu mahira ma koguo etagwo double standard riria thirikari raruta wira irabiganda ira ngiri horo wa importation no marako makinegena thaici ni maratwira uguo niguo mageka matikebe ma acknowledge undu ucio reko thaici njuke hari horo wa tugege na horo wa leadership kwina munene muno thini wa kia Mount Kenya region ni horo wa leadership ni tukwenda kwira andu itu muno tuthire na presidential candidate kwina presidential candidate turoleta ithuothe onoko kwina acio ngi tobe tige na acio ngi acio ngi ni others nitwe kwina mundu gwitwa Raila Odinga kwina mundu gwitwa William Ruto tungirora andu acio wega ri hawathire mundu witu focus ni ehere muno kuri gite gia president focus reke itumecokie na guko mashinani twicire no turahe governor twicire no turahe MP twicire no turahe senator na women ona ma MCAs because kugithio undu gagitwika na BBI ni gagicoka ri mbere itu ro cikogero citwike 35 tondu na turaigure ni maroge ni megucikinyia 35% bicio kama tura-ini ri andu aria mehokeirwo bicio tungia guthura andu credible ri bia citu ciuko cikiura o hindi yothe miaka 10 kuma ria twarehira devolution ri ongero gicigo gitu kia Mount Kenya kina county 10 at an average nituheagwo ciringi bilioni 7 every year nikuga miaka ino 10 tukoretwo hau uguo tuhetwo bilioni 700 thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri no nginya tuyurie atiriri magavana cia tukoretwo no the last 10 years makoretwo magikate nacio mbeca icio ciringi bilioni 7 koguo ona thirikari ni ino eroka wetha ni Azimio kana ino ngi otho ni gikiwe ni Azimio turagitwara thiini wa thirikari ni agavana cia reko turathura ni MPs cia reko turathura tondu mathina ti ati ni guthira marathira na Azimio yoka aca mathina marete no Mount Kenya tukorwo nao tulio namo koguo no nginya twicirie turathura ma MPs mahana atia turathura senators mahana atia tondu turafatara jamba uguo ugire amoite amatha karwa andu marugamaga makaria andu magathikiriria turore nguru ici cigireirwo metha-ini tutige gucirora muno twicire atiriri no wigireire nguru metha-ini nena intention iriku tondu nguru ici cigireirwo thiini wa gicigo kia Mount Kenya peke yake wathi other regions uthire na nguru cigireirwo guku gwitu tuthure tugege na twathura tugege ni twa lose another 5 years or even 10 years na ku ni gucambicura utongoria witu ni kuga tukuigirwo kiundu tukahota ukeyukire ginya miaka iguka ugakwahiri juge ni thengio muno angicokeria ginya mwirore witu wa Inoro TV tafarine ya Kimuri uria waetekira wikara hamwe na ithu ni tuguthi na mbere na kwariria andu ugo juge nturi kiama twina group reto the Red Army iyo ni ya youth areme na muno youth ya Mugikuyu aria metikiti ati ithu twita aikaria Mount Kenya region tukona stake nene muno thiini wa thirikari iroka ya Azimio na tukurora ginya andu aria meguthurwo na twina party leader uria twi ena experience ya kumarigirire siasa asante na ati haria gutuonia kundu ko tukurora asante ngatho nyingi muno ukiwa kwa heri thengio muno mwiroreri witu kuma kuria waruma wa Kimuri Inoro nda kumucokeria ngatho muno ni kunyitanira na ithuĩ ni undu wa tafarira-ini ino ya Kimuri
tukirora maundu megie rurire rwitu na megie mbeu njithi uria tukuhota gwitwara na mbere na muno njoke ngeithia andu a Nyandarua kuria ndiracaria giti kana ndirahoya muno mundu huthure giti kia women representative njoke njaririe team Young Women for Kenya gikundi kiria ngoretwo ngimenta Young Women njoke ngeithie team Sasha aria magikoragwo manyitiriire haria na makanjira ndukagwagwe na ni mbeu njithi by the way my biggest supporter kana aria mara support muno ni mbeu njithi ndimucokerie ngatho muno ni kwirutira kwanyu na the positive comments na uria mukoretwo mukinyitirira na njira ciothe na mahoya ndimurie ni tukuonana na Ngai wa muoyo murathime njoke njire mbeu njithi ihinda riri ti ihinda ria gutekura ni twiyumirie tuthure kana mutongoria uria ukurora maundu maitu tondu tungikorwo tugwithamba na thabuni uria tuturaga kana uria utuma twithwe uguo no uguo tugutura koguo this time round let us do things different tweke maundu tofauti nigetha tuone utiganu ngatho nyingi muno wauga we ndire project ya mundu ndire project ya mundu nikio ndirarugama no ni ndirahoya support muno haria Kenya asante wakwa heri na arua ni nguganagia andu akwanyu urenda gitikiriku hau no turi thengio muno Kimuri andu a rucini rwa muthi na mwiroreri wothe tuthie na mbere kwaraniria ni ndita Kamanya ngithie team Kamanya yothe hari eri na njaririe andu a gwitu Kihara ward ndamuhoya giti kia MCA turiho tongoria matura-ini tukwambatitie guthie na iguru Ngai wa muoyo murathime na tuige thayo asante ngatho nyingi muno Jabaira turekerie hau twacokia ngatho tumana Steve Chege kuma kora Jubilee Sacha wa mai Jubilee na ningi Josephat Kamanya kuma Hustler Nation na ni mugambo wa mbeu njithi twakimeta muthenya wa umuthi Kamanya hau Steve akoragwo ari neho no ngira tu audit cukuru njega ndakoraga cukuru imwe national ikoyo-ini ciana iria iroirwo 500 mainya ciana 50 iraumite kuri rurire rumwe nja wa ikoyo-ini form 1 a national school tuige ikugu hau ri atongoria no nginya ingikagea na mucarica tugaciheria national icoke ona kawaituke county schools niguo nao aciari akujenga rira ciari itu no maciaraga magiaka na mahia nao makorwo magiaka macukuru mao Akorintho wa mbere 13 tuturagio ni kigo kia mwathani guko Akorintho wa mbere 13:13 turuga ni uhoro wa mate maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro ona wendani no uria munene makiria ni wendani hwaini tukorwo twina Michael Jenga na Professor Ngui Njoroge kuma haha Kimuri University thiini wa University ya Kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko thiini wa radio ino asante urarugama wodi riko Kihara ward murarugama na mundu wetwo Kamau Karongo ogone kurugama no ciana arugama asante ngatho nyingi muno mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime tukamuririkania mutingirwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri University kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake Jabi wa Jau standby Jabi gakiona smile no iria irariho ira nayo no nginya tuikare turi akenu hindi ciothe ugatiga guthitia githithi mundu kwenda guikaraga ari mukenu mahinda me mothe kumanagia na haha ri ni nywe mwekuo ciania mukame atiri ndungi thengio muno mundu gwitwo Jenga na Nderitu Waihura ona inyi mugie na muthenya mwega kuma haha ni tuthie mweko emwe tumenye maria marahanika matura-ini maitu ma ni mohoro maitu ma Inoro thaa 5 nititagwo Jabi wa Jau Mwe tukiambiriria tuthie emwe kwa emwe tumenye ati mubunge wa county ya Murang'a Sabina Chege ni hindi arahungwo mahuri ni kamiti ya IEBC iria thorimaga mitugo ya ateti ihinda-ini ria kambeini. Sabina Chege ekinyirie mbere ya kamiti ino kiroko kia umuthi na arahungwo mahuri ni undu wa miario yake ya ica ikuhi mucemanio-ini wa Azimio la Umoja mwena wa Vihiga. And the Criminal Procedure Code. So for today we are only focused on the matter before us, and I would like all involved in this matter to strictly be focused on the matter before it. And let's conduct ourselves with decorum and utmost respect to the committee of this committee. And with those few remarks, I would like to ask the Secretary, Mr. Weir, to read the statement of breach.
Committee Chairperson, Learned Councils present. This is the statement of breach in the matter of the second schedule of the Elections Act, in the matter of breach of the Electoral Code of Conduct, subject Honorable Sabina Wanjiru Chege, Muranga County Woman Member of the National Assembly. Statement of breach. It is breach of Clause 6A and Clause 6L of the Electoral Code of Conduct. Particulars of breach are as follows: that Honorable Sabina Wanjiru Chege